Nĩ ndogamano iria ikoretwo ho rĩu makiria ma mathaa 40 thutha wa President Mugabe kuhagũrwo ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũcio na gũkorwo arigĩrĩirio gwake mũciĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha a mbirarũ. Kuma mbirarũ cio wathani wa bũrũri, Mugabe ndarĩ aronekana handũ kana kwaria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno, no riboti ĩrĩa ĩreyumiria ni ati maabitha eri a ngathĩ ya igũrũ kuma bũrũri-inĩ wa South Africa nimekinyĩtie mũciĩ mũnene wa Zimbabwe Harare thutha wa gũtũmwo ni President Jacob Zuma harĩ kwambĩka mĩario na Mugabe na atongoria a mbirarũ arĩa rĩu megwatĩire ũtongoria na honge cia thirikari. Atongoria aya arĩa mararũgamĩrĩra gĩkundi kĩa wonjoria wa mabũrũri ma Afrika ya mũhuro matanyĩtwo kũiguithania atongoria aya erĩ harĩ mwerekera ũrĩa bũrũri ũyũ ũkuoya kĩũtongoria ũndũ ũmwe na kũgitĩra bamĩrĩ ya Mugabe. No na kũhana ũguo, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na kĩama kĩa ZANU-PF Kudzai Chipanga ũrĩa ũrehĩtĩte gũkua agĩtetera Mugabe na thutha ũcio kũnyitwo ni acũngĩte mũhera nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩno yake kũrĩa aranĩrĩire kũrĩ mũingĩ. Ũndũ ũyũ ni ũguohetie arũmĩrĩri a Grace Mugabe arĩa rĩu maronania kũmwamũka. We would like to apologize for the statement I have made yesterday at ZANU-PF headquarters together with my executive. I, as the leader of the Revolutionary Party's Youth League, I have reflected and personally admitted that I was ill-advised to read a statement which I and the Youth League had not originated, neither authored. Ona gũtuĩka ũrĩa ũrarĩ mũnini wa Mugabe na ũrĩa ũratũmire ndũgamano ĩno yeyumĩrie thutha wa kũbutwo wĩra nĩ Mugabe, Emmerson Mnangagwa nĩ kũrerĩkana nĩ acokereirio bũrũri-inĩ ũcio thutha wa mbirarũ kuoya matamu ma ũtongoria. Ũhoro ũyũ ũgĩthiaga na mbere, mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika na nawe President wa Guinea Alpha Conde nĩaugĩte ũrũmwe wa Afrika ndũgũtambũra ũtongoria wa mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio na nĩ orĩtie mbirarũ icoke imamo-inĩ ciao na wathani wa bũrũri ũcio ũrũgame kũringana na katiba. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.